Jesu mogori wito. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Torathimere, torathimere. Otoyorie ngoro, wendani monene na wĩtĩkĩro. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Torathimere, twakugatha God. Tondũ Roho wake niwe ũtũteithagia matukũ mothe. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Torathimere, Jesu nĩagoka, nĩtũkene mũno, na gĩkeno kĩnene na ũthenũko. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Torathimere. Karai tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku mũno Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa nĩ ũndũ wa wendo waku wa magegania mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Thank you nĩ gũtũhe kanya kangĩ ga gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha Ngai tũkũigue na tũgũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ gũtwarahũra, gũtũhe mĩhũmũ na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ ikĩruta wĩra rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩkĩo twathengerera mbere yaku nĩgetha tũgũtĩĩa na tũgũthatharie na tũkũgoce. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twanyiha mũno tũkĩhoya magongona maitũ mangĩtĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho mũtheru wa Ngai, tũtingĩhota rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtarĩ nawe, nĩ twakũnyitwo
Mwathani tumora iromo citu. Ngai wa utohonokia. Ithe itwara gocwo ona murio ona roho mutheru. Ota uria gwatari kiambiriria. Na uria gwatari riu. Na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Kwaya tutongorie kuina venaitio. Tuinire Jehova tukenete, twanirire iga ria gutuhonokia. Nituthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe, tumwanirire na thaburi tukenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie rĩu Jehova mũtũũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndagakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Karai thitu igwe ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia mũrango wa 7. Twambĩrĩrie hau mũraini wa mbere tũkinyie 16. Namba cia kuona na ihenya nĩ karatathi namba, nĩ page namba 890. Jeremia mũrango wa 7 twambĩrĩrie hau 1 tũkinyie 16. Mũngĩkorwo nĩ muonete tũthome hamwe. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ: thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ:
Tathikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ: agĩriai mĩthiĩre yanyu o na ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũranie na inyuĩ kũndũ gũkũ. Tigai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ĩĩ, ti-itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, nĩyo hekarũ yake ki. Nĩ ũndũ-rĩ, mũngĩagĩria mĩthiĩre yanyu o na ciĩko cianyu o kwagĩria kũna, na mũtuithanie ciira na kĩhooto wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o na mũtige kũhinyĩrĩria mũgeni, kana mwana wa ndigwa, o na kana mũka wa ndigwa, na mwage gũita thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũũru kũndũ gũkũ, o na kana mwĩgerithie ngero na ũndũ wa gũtungatĩra ngai ingĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngareka mũtũũre kũndũ gũkũ, o gũkũ bũrũri ũyũ ndaheire maithe manyu kuma o tene mũno nginya o tene na tene. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania, iria itangĩguna mũndũ o na ũrĩkũ. Anga nĩ kũiya mũgũkĩiya, na mũkoragana, na mũgatharia, na mũkehĩta na maheni, na mũgacinĩra Maabali ũbumba, na mũkarũmĩrĩra ngai ingĩ iria mũtoĩ, na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa gũkũ nyũmba ĩno, o ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ, tũrĩahonokie, nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Anga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa mũkuona ta ĩgĩtuĩtwo ngurunga ya atunyani? Atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ kuona ndĩyoneire ũndũ ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. No rĩrĩ, rĩu tathiĩ na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene, mũkone ũrĩa ndagwĩkithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. Na rĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũciinĩ tene, nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka-rĩ, tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, o na kũndũ gũkũ ndamũheire, o na ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo, njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Tondũ ũcio, tiga kũhoera andũ aya, o na kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, o na kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ o na weka ũguo ndikũigua. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya tũhe rwĩmbo. Rwĩmbo namba 380. Nĩbatairio nĩwe Mwathani mũtugi, no mũgambo waku ũngĩoreria. Nĩbatairio nĩwe, nĩbatairio nĩwe, ũrathime mũkũri, nĩngũka harĩwe. Nĩbatairio nĩwe, ikaria kuĩ
irio nĩwe owe mũtheru ũnyamũre rĩu we mũrũ wa Ngai nĩ mbata irio nĩwe ithomo rĩa kerĩ. Mũrĩega kanitha? Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Aroma 9 na kamũhari ga thĩinĩ ga 14. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,284. Aroma 9 na kamũhari ka 14. Tukiuge atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Ngai nĩ agĩgĩtua ũndũ ũtarĩ wa kĩhoto. Kũrwaga gũtuĩka ũguo. Amu rĩ, ũrĩa erire Musa nĩ atĩrĩ, ndĩrĩiguagĩra mũndũ tha o ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na gũcaĩra ndĩcaagĩra o ũrĩa ndenda gũcaĩra. Tondũ ũcio rĩ, ũguo nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ekwenda kana wa ũrĩa mũndũ erutanagĩria, no nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai aiguanagĩra tha. Amu ningĩ maandĩko-inĩ ma Firaũni ekwĩrwo atĩrĩ, ũndũ wa ũcio kĩũmbe nĩguo atũmire ngũtũũgĩrie, atĩ nĩguo nyonanie hinya wakwa nĩ ũndũ waku, nayo ngumo ya rĩĩtwa rĩakwa ĩhunjio thĩ yothe. Ũguo rĩ, ũgakĩoneka atĩ nĩ aiguagĩra tha o ũrĩa enda kũiguĩra, ningĩ ũrĩa enda kũũmia ngoro ũcio akamũũmia. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, we no gũkĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atũũre atetanagia? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũkĩregete gwĩka o ta ũrĩa Ngai ekwenda? Ai, mũndũ ũyũ, kaĩ we arĩ we ũ, wenda gũcokanĩria na Ngai? Kĩndũ kĩombirwo rĩ, gĩakĩhota kũũria mũkĩũmbi, wathondekire ũũ nĩkĩ? Mũũmbi wa nyũngũ nake rĩ, ithe ndarĩ na hinya eke o ũrĩa ekwenda na rĩũmba rĩu ombaga? Ngũmba o ĩmwe athondeka kenyũ, kĩenyũ kĩmwe kĩayo gĩgatuĩka kĩndũ gĩa gũtĩĩo, na kĩngĩ gĩtuĩke kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũtĩĩo. Kũngĩgĩkorwo atĩrĩ, atĩ Ngai ona akĩendaga kuonania marakara make, no amenyithanagia hinya wake, nĩ gũkirĩrĩria atũire akirĩrĩirie na gĩeterero kĩnene andũ arĩa matarĩ a nyũngũ iria cia kũrakarĩrwo, iria ciagĩrĩirwo nĩ kũũragwo. Ona ningĩ ageka ũguo nĩgetha ahote kũmenyithania ũrĩa riri wake ũingĩhĩte ũtugi, ũgĩtuaga arĩa mahana ta nyũngũ iria njiguĩre tha, arĩa athagathagire o tene matuĩke a gũkagĩa na riri ũcio. Na nĩo ithuĩ arĩa etire, na to gwĩta atwĩtire tũrĩ Ayahudi oiki, no rĩrĩ tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ o nao. Naguo ũguo no ta ũrĩa oigire ibuku-inĩ rĩa Hosea atĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩakwa nĩkĩo ngeta kĩrĩndĩ gĩakwa, mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende nĩwe ngeta mwenda wakwa. Na ũgatuĩka atĩrĩ,
atä kå ndå o kå rä a merä irwo inyuä må tirä andå akwa rä kåu nä kuo magetagwo ariå a Ngai å rä a wä muoyo rä u nä rä o ithoma rä u kä u nä kä o kiugo kä a Ngai. nä ngatho nä gå tå thomera wega akai tå rogame tå rore må tharaba tuge maå ndå marä a twä tä kä tie nä njä tä kä tie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa igå rå na thä na ngetä kia Jesu Kristo må rå wake wa mumwe mwathani witå waciarä mwä rä tu wetagwo Mariamu wagä rä hu nä å ndå wa roho må theru akä nyarä hä ya Pontio Pilato akä ambwo må tä igå rå agä kua agä thikwo agä ikå rå ka kwa ngoma må thenya wa gatatå akä riå ka akiuma kå rä akuo akä haica igå rå na rä waikarä guoko-inä kwa rä o kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nä akoima kũu oke gå kwacirithia arä a me muoyo na arä a makuä te na ningä nyä tä kä tie roho må theru naguo kanitha må theru må gathoriko naguo iguano andå arä a me naguo kå kwa mehia naguo kå riå ka kwa mwä rä naguo må tagathira amen mwathani aroikara na inyuä mwathani tå iguä re tha tå hoe na ihora rä a mwathani ithe waitå rä igå rå rä twa rä aku nä rä amå ro å thamaki waku å ke o å rä a wendete we nä wä ka å gå kå thä o ta rä ka å kå igå rå tä o må thirä cio cia gå tå igana na å tware mehia maitå o ta å rä a ithuä twagä re matwä hagia na ndå gatware magä rä-inä no korwo nä gå twara kä å ru-inä nä å ndå wa makinä waku ona hinya ona kå gocwo amina tene amen mwathani onania tha ciaku kå rä ithuä mwathani rathima athani athia aitå humbä ra na å thingu ndungata ciaku mwathani honokia andå aku mwathani å tå he thayå matukå maitå Ngai theria ngoro citå thä inä witå rekei tå ihorea thara ya må thenya wa å må thä Ũmũthĩ nĩ kiumia nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa ũtatũ mwathani we ũtagaga gũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga magwatĩrĩirie makũrũmĩrĩire na makwendete tũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩĩtwa rĩaku rĩamũre twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nake nawe tũngĩkũmenya niwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amũku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thara ya gatatũ mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ ona ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkwamba gũkinyia hau praise team no mũke tũgoce Ngai. Amen. Mwathani agocwo kei tũrũgame tũgoce mwathani tondũ nĩ wega kũgoca mwathani nĩwe ũtũhete muoyo nĩwe ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ tũkĩmwĩre nĩ mwega na nĩ agĩrĩire.
tuhurire mwathani ruhi wega uguo wina ngatho ni undu yo ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ baba twakwa mbararia wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega tũhe thayũ wa ngoro nĩ wĩkĩte mbararia wĩ mwega na gũtirĩ tawe nĩ wĩkĩte wega ũrathimĩte bũrũri witũ nĩ wĩkĩte wega tũhe irio cia kũigana nĩ wĩkĩte wega Ngai mũnene wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana
mwathani nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai korwo nĩ wega witũ mwathani tũigaine tũrũgame mbere yaku korwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka gwitũ gwika mwathani tũtingĩagĩrĩra no Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire nĩ wega mwathani nĩ tha ciaku nĩ wega Kristo nĩ wendo waku mũnene ũrĩa watũmire ũkue mũtharaba-inĩ ithuĩ tũkoneka mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ wega Jehova nĩ gũtũteithia gũkwĩhoka tondũ korwo twehokaga ũrĩa andũ moigaga korwo twetĩkagia meciria maitũ tũngĩathirire tene no Ngai nĩ ũtũigĩte muoyo amũkĩra ngatho thank you Jehova nĩ wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka kwĩhoka thakame ĩyo ya Jesũ yatigwo nĩ ũndũ waku wega wakwa ndũigaine
nikio Jehova turagukumia nikio Ngai witũ turagũtĩa nĩ tondũ Mwathani nĩ wotũkinyĩtie ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ kũmenyerera bũrũri witũ. Thengio Mwathani nĩ kũgitĩra kanitha waku. Thengio Mwathani nĩ kũgitĩra mĩciĩ itũ, ũgatũthara kũrĩ ing'ũki na maũndũ moru marĩ thĩno. Mwathani we nĩ watũtharĩte kũrĩ ikuũ iria tũrona cia mũthenya. We nĩ watũhonoketie kwĩ njũragano iria tũraigua mũthenya. Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega ta kanitha Mwathani. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ kũgitĩra ciana citũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũronire kũrĩ marakwĩrĩire barabara-inĩ magĩcoka mathukuru. No ithuĩ Mwathani nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ona ũmwe wa kanitha ũyũ ũhutĩtio. Gũtirĩ ona ũmwe wĩtanĩtio na ithuĩ Mwathani ũhutĩtio. Nĩ tũracokia ngatho twĩ hamwe Jehova. Nĩ thenkio nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova. Nĩ thenkio Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Korwo Ngai ũroraga maũthĩ ma andũ, amwe tũtingĩgatuĩka ũthamaki waku. Korwo Ngai ũroraga kũrĩa andũ moimĩte, ithe witũ tũtingĩgatũra gwaku Ngai. No nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ wewe ithe witũ ithuothe nĩkĩo Mwathani ũtũigananĩtie twakinya mbere yaku tũgatuĩka anyina ũmwe na ithe ũmwe Mwathani. Nĩ tondũ wa wega waku nene Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ Jehova, nĩ tũragũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ngatho citũ Jehova tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, reke igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra rĩa gũcokia ngatho na gũkwambararia rĩtĩkĩrĩke harĩ we Mwathani. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ o rĩũmba moko-inĩ maku Mwathani. Ithuĩ nĩ ũtũĩ na ũhũthũ witũ Jehova, na nĩkĩo twakũraga ũgacoka ũgatwaka rĩngĩ ona rĩũmba rĩu Mwathani. Ithe witũ twanyiha magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ mehia nĩ gũkwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ. No ũratwĩra twaimbũra mehia maitũ we mwĩhokeku, tũkirĩre mehia marĩa mekĩtwo nĩ atongoria a bũrũri ũyũ Mwathani. Irumi irarumanwo mbere ya ciana na andũ agima Mwathani, tũkaigua na tũkeiguĩra Mwathani. Twagũthaitha ũtũrekere, rekera atongoria a bũrũri ũyũ Mwathani, rekera thirikari itũ Jehova, rekera arĩa anene na arĩa anini thĩinĩ wa thirikari, na ithuĩ Ngai ũtũrekere ta Kristiano na bũrũri waku na kanitha Mwathani. Twahoya kũrekerwo nĩwe, tũkirĩre mehia Ngai tondũ nĩ tũtuĩte matigari ma gũgũthaitha. Twagũthaitha ũtũrekere mehia Mwathani ta bũrũri, twagũthaitha ũtũrekere mehia ta kanitha Ngai, tondũ no gũkũ tumĩte nyũmba-inĩ yaku tũgathiĩ gwĩtukania, tũgagũtiga tũgathiĩ gũcaria ngai cia mĩhianano, tũkagĩra maũndũ matangĩtũteithia Mwathani, tũkariganĩrwo nĩwe. Tũkirĩre mehia maya maitũ Mwathani, tũkai tũrĩa twĩigĩire twa mĩhianano, tũkeigĩra indo Mwathani nyũmba itũgitagĩre, na itingĩtũgitĩra we nĩwe ũtũgitagĩra. Nĩ twahera mehia maya Jehova, kũrĩa twarĩtie mĩario mĩũru, kũrĩa twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire kwĩna nduma, kũngĩ kwĩ mũthenya tũkeĩra twĩhithĩte mũno Mwathani. Tũkirĩre mehia maya na wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũka mĩciĩ-inĩ itũ rĩngĩ Mwathani, ũtigicũre maũndũ marĩa matuohete. Nĩ tondũ ũratwĩra na kiugo gĩaku Mwathani atĩ kuona nĩ tũrigicĩirio nĩ aingĩ mahana itu rĩnene, twĩaũre kĩrĩa gĩtũrigicaga, tũteithie kwĩaũra kĩrĩa gĩtũrigicaga Ngai. Akorwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ tũteithie kũmeaũra, akorwo nĩ thuti na nyota cia gũkũ thĩ tũteithie gũciaũra Mwathani. Tũkwĩhoke na tũkwĩrĩgĩrĩre we Jehova, mũka Ngai witũ tũtongorie ta Kristiano, tũtuĩke mũhiano mwega mbere ya andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa twehokerwo indo ciene Mwathani tũkehokeka, rĩrĩa twehokerwo mbeca iria cianatũma andũ aingĩ mage wĩhokeku, ona kuo Ngai ũtũteithie kwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, we nĩwe twathaitha, nĩ tondũ ũratwĩra tũngĩgũkaĩra nĩ wĩiguaga, ũratwĩra twakũhoya nĩ ũtũheaga, na twaringaringa mũrango nĩ gũtũhingũrĩra. Gĩũke Mwathani ũtwarane na ithuĩ, gĩũke Mwathani wĩikaranie na ithuĩ. Rĩu twĩ nyũmba yaku tuohore marĩa matũrigici, tũheire ngoro-inĩ citũ, tondũ ũratwĩra tũke kũrĩ we thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya. Ithuĩ tũnogete na tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ũgũtũhurũkia Mwathani. Ngai nĩwe mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte ngoro-inĩ citũ, nĩwe mĩrigo ĩrĩa ĩ meciria-inĩ maitũ, nĩwe mĩrigo ĩrĩa ĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai. Ũka ũtwaũre na ũtũhurũkie Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe mũrata witũ. Twagũtĩĩa Jehova, twakwambararia na twaiga nĩ wega, nĩ tondũ hinya na ũhoti ciothe nĩ ciaku, ũnene na ũkaru wothe Jehova nĩ ciaku, na gĩtĩo na riri ciothe nĩ ciaku. Nĩkĩo twakwambararia, twagũtĩĩa na twakũgoca
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani tuhana twacokia ngatho tũnyitanĩre hamwe yoera mũtheru Kristo Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe tũhingĩrĩre mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya othe ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ nĩ ngũria kwaya mũine rwĩmbo rwanyu. Congratulations our choir
nĩ mwagaria biũ na mũinage ũguo na rĩrĩa mwarimũ atarĩ kuo. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ. Thank you, nĩ ciacoka. Rĩu ngwenda gwĩta secretary na tondũ warden ndarĩ kuo kũnyitanĩria mũno. Sitapungukiwa kitu, unlaza penye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu, unihuisha nafsi yangu, unongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, yeye yu nami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nakuo roaka tutigako twina ngwatanĩro tondũ itũũra-inĩ rĩu rĩao nĩ hagakorwo hena mathiko, koguo matikahota gũkorwo mena ngwatanĩro roaka. Nayo kuma deski-inĩ ya Mothers Union nĩ tũramenyithia atĩ mahoya ma Jumatano ma atumia matigakorwo gũkũ kanitha-inĩ, magakorwo kũrĩa Gatuĩkĩra, nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra hamwe na ndinarĩ yothe. Na tũracoka tũkamenyithio ũndũ ũngĩ wa bata mũno atĩ mũrimũ wa corona ndũrĩ ũrathira, ona gwatuĩka gũkũ nĩ ũroneka ta wĩ thĩ kidogo. Mũmenye mwena wa rũgũrũ kũrĩa Nyanza na Western wĩ igũrũ mũno, na bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũndũ wa ngari iria twĩ nacio nĩ bũrũri mũnyinyi mũno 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 mũno. Mũndũ no oime na kũu Western ũmũthĩ na tũkĩnyua cai thaa 10 tũkorwo twĩ nake gũkũ. Koguo mwĩmenyerere mũno ũhoro wa corona, mũndũ athiĩ na mbere akĩrũmagĩrĩra mawatho o ta ũrĩa twambĩrĩirie kĩambĩrĩria, na mũtige kũregeria oro na hanini. Naguo gũkũ kanitha-inĩ nĩ tũraririkanio twĩmenyerere mawatho wega mũno, tũikare ũguo tũikarĩte aingĩ aitũ o bomu imwe, tũgaikara andũ erĩ mũthia na mũthia, na itĩ iria tũrarehaga gũkũ kanitha-inĩ thĩiniĩ nĩ tũkũrio tũtige gũcoka kũrehe thĩiniĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmenyithio atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega na no tũgĩke ũrĩa twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ũgwati. Koguo tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera mũno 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 makĩria. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa kiumia kana kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũrorete,
ngari citũ arĩa tũrĩũkaga na ngari tũtirĩpakaga haha tũpakaga, tũrĩpakaga kũrĩa cukuru, tondũ he wĩra ũgũthiĩ na mbere wa barabara harĩa tũkĩigaga ngari. Naguo kiumia gĩkĩ tũrorete nĩ gũgũkorwo kwĩna horo wa kũheana ũcirika wa akũrũ, na ũkaheanwo na njĩra ya mũthemba ta ũũ. Kagondo nĩkuo ũkanjĩrĩria, na kagondo ũcirika ũkaheanwo mũthenya wa aramithi. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa Jumaa nĩkuo Rwaka na Gĩtuamba na Kĩanjogu makaheo ũcirika. Rwaka, Gĩtuamba, Kĩanjogu mũthenya wa Jumaa. Tũgacoka tũkamenyithio nĩ mwarimũ witũ wa Mũya Primary School atĩ angĩkorwo he ciana irenda gũtonya kĩrathi kĩa grade 1 kana kĩrathi kĩa PP1 nĩ magĩrĩirwo magakithie cukuru Jumatatũ mweri 14, mũthenya ũcio nĩ wa rũciũ, nĩgetha mũthiĩ mũihũrie fomu cia PP1 na cia grade 1 arĩa marenda gũtwara ciana ciao cukuru kũu. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩeha, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kĩmani wa Karĩtho, na rĩtwa rĩngĩ nĩ ithe wa Danieli Kamau kana DK mena nyina wa Shirũ. Gwake nĩ Ndenderũ, agĩcoka agĩthamĩra itũũra-inĩ rĩa Mĩrera kũrĩa Naivasha. Mathiko tũrerwo nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 15 kũrĩa Mĩrera Naivasha. No macakaya na mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwa Daniel Kamau kana kwa DK mwarimũ hakuhĩ na Kaburi cia Ndenderũ. Handũ-inĩ ha family nĩ Daniel Kĩmani wa Kamau. Macio nĩmo marĩa tuma namo, na ndĩrona ta Benson ena ũndũ ũngĩ angĩenda kuuga. Thengi Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani nĩ mwega, nĩanginyirie ũtumi wake na wega wake. Niĩ ndĩrenda kuuga kaũndũ kanini mũno ga Sunday school, tondũ ũmũthĩ thĩinĩ wa Karura Archdiconary nĩ tũrĩ na gũtwara ciana 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa St John's Karura thaa 8 na arimũ othe a Sunday school, tondũ nĩ kũrĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho na nĩ tũgũthiĩ na ciana icio. Na tondũ kũrĩ andũ marahũragĩra kũnjĩra ciana ciao ciigana irathiĩ, na amwe ndarora ndĩrakora matirathiĩ, ndĩngũhete mũtungatĩri list ya marĩtwa ma ciana iria irathiĩ, mũthomerwo haha nĩgetha mwana waku akwĩra nĩ arathiĩ na arimũ a thande ũmenye tũtirathiĩ na ciana ciothe, tũrathiĩ na ciana 10. Na mwana wa mbere ũrĩa tũrathiĩ nake aretwo Kevin Mũthuma wa Mũngai, na mũndũ ũgwĩtwo David Kuria wa Kabaũ, na mũirĩtu ũgwĩtwo Wangũi wa Kabaũ. Nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũretwo Anastasia Njoki, nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũgwĩtwo Margaret kwa nyina wa Gĩthukia kwa Recho, wa cũcũ Recho. Nĩ tũrĩ na mwanake ũgwĩtwo Innocent Jabari wa kwa Thiong'o. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo marenda kũriganĩra nĩkĩ Kahugu, Chris Kahugu. Nĩ listi-inĩ ya nire ndacoka rĩu ndĩrenda kũmekĩra mũtwe. Na nĩ tũrĩ na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Twaima Chris, tũrĩ na mwanake ũngĩ ũmwe, ũcio nĩ ngũmwĩra thutha-inĩ ndaririkana, tondũ ũcio nĩ ariganĩra. No hena mwanake ũngĩ ũmwe nĩgetha makinye 11. Tũrathiĩ na ciana 11, acio nĩo maroka tũthiĩ nao thaa 8. Ũguo waigua mwana ũngĩ waku, tondũ arĩa ndĩrahũragĩrwo nĩ arĩa marekire form 4 makaiga nĩo marathiĩ, na tio tũtirĩ na ũndũ tũbangĩte wa arĩa marekire form 4, no kuma Sunday nĩ weroka nĩ tũkwambia kũbanga. Nĩ ũndũ ũcio tafadhali acio nĩo tũgũthiĩ nao nĩgetha tũtwarane. Na angĩkorwo mwana waku nĩ akwĩrĩte nĩ arathiĩ na ndũnaigua gwetwo haha, Twaima Gĩthomo ũnyone ũnjĩre ngũkonfamĩre.
mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ithikiriai he figures iroka screen-inĩ na cikonie ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩũnganagia mbeca cia gwaka kanitha. Rufus ũkĩnjĩkĩrĩra figures icio nĩ wega nĩ cioka. Ngwĩciria nĩ mũrona screen-inĩ cianyu atĩ Jerusalem kinyagia kahinda-inĩ gaka nĩ mahotete gũkorwo monganĩtie ciringi mirioni 1,485,085 tũkĩmahũrĩra irũhĩ rĩngĩ. Nao kũrĩa Bethlehem onao makinyie hanini gũkinyia kĩranĩro kĩao kana target yao, tondũ nĩ mũrona marehete ciringi 961 na ciringi 900, magatigia ciringi 38,100 gũkinyia harĩa moroteite gũkinyia mirioni 1. Nao Nazareth marũmĩrĩire hakuhĩ mũno makĩria, tondũ nao monganĩtie ciringi 932 na 944, nĩgetha makinyie mirioni 1 magatigia ciringi 67 na ciringi 56. Nao Judea onao mageretie kũgeria, mũrona mahotete kũrehe ciringi 899 na ciringi 260, magatigaria kũrehe ciringi 100,740. Tũrokuona nĩ mageretie mũno kwĩrutanĩria, na ũguo nĩguo andũ a Gĩthũngũ mareka. No tukuga ona ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũreka. Ona ithuĩ nĩ tũrehaga mbeca, no kaingĩ tũtikĩrehaga na gĩzoni, tondũ nĩ tũkoragwo tuonaga kandi cia andũ a Gĩkũyũ makĩrehe mbeca ciao na mega card o mweri o kiumia, na nĩ tũkũgeria hĩndĩ ĩno ĩngĩ kũrora nĩ mbeca cigana tũrarehe o Sunday, nĩgetha tũkĩanĩrĩra cia Gĩthũngũ ona cianyu tũgakĩanagĩrĩra, kana citũ tũgakĩanagĩrĩra, nĩgetha andũ matige kuona ta ithuĩ arĩ gũkoma tũkomete. Ona ithuĩ tũrĩ o kuo na tũrĩ kuo mũno, na Ngai witũ no arathiĩ na mbere na gũtũrathima. Asante. Nĩ wega secretary nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũguo, ona ithuĩ no tũrakĩruta. Reke rĩu tũrũga andũ arĩa mena tithe marũgame, mũndũ wĩna tithe na development cia mwako mũrũgame. Akimere. Twakwambararia na nĩ twakũgoca Mũrungu wa Isiraeli. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici irũgamĩte mbere yaku Mwathani, ona kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ ũmonekeire Mwathani mwega. Ihinda rĩgakorwo rĩrĩ rĩritũ Ngai ithe witũ, no nĩ ũmahete gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũratwĩra no mũhaka tũrehe, tondũ twaga gwĩka ũguo nĩ tũkũiyĩte. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici kwĩhokete, na rĩu Mwathani nĩ ũkũmaiga mwena-inĩ wa ũrĩo, no mere nĩ mekĩte wega, no tuĩke wa kũmarathima. Kĩrĩa makĩrehe Ngai ithe witũ gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku, tuĩka wa gũgĩtheria na gũkĩrathima, nĩgetha kĩrute wĩra mwega. Nao Mwathani ũtuĩke wa gũtwaranaga nao Jehova, na kĩrĩa gĩothe makahoya nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku, ũgatuĩka wa kũmahe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Gucokeria wega waku Mwathani, no nindako hoya tumage gwende muno idingihota gugucokeria wega waku Mwathani, no nindako hoya tumage gwende muno nango igua indi gwenda ngayo menyage dige naga muno liwe tondo liuji kagawega yenda hingo ciothe. Kwaya tuhai rwimbo rwa kunyita muhunjia witu ugeni naku. Rwimbo namba 73 niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Tũrũgame na igũrũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage njĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngira hinya waku ndingĩtindaga thakame we mũthenya uko nĩkũmenya na kũrĩ nduma ndingĩ gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage gwende mũno na ũiguage. nĩ wega kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ Ngai wa Isiraeli nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani. Thank you we nĩ tondũ wĩ Ngai ndũire o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Baba. Tũragũcokeria ngatho na tũgakwambararia Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wĩ mwega Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Ithe witũ nĩ tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩgongona kĩa ma. Na rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai. Nĩ tũkwenda Baba witũ tũhingũre matu maitũ Mwathani. Ithe witũ nĩgetha tũthikĩrĩrie Ngai witũ ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani. Angĩkorwo ũrenda gũtũmĩrĩria Ngai witũ nĩ tũkũmĩrĩria Mwathani. Angĩkorwo nĩ gũtũceha Mwathani nĩ tũgũceheka Ngai wa Isiraeli. Angĩkorwo nĩ gũtũkania Ngai witũ nĩ gũtũteithia gũkanĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Ndĩrenda gũgũtĩĩa mũno ngĩkwambararia Mwathani. Baba witũ ndahoya Roho Mũtheru atuĩke wa kũndeithia Baba nĩgetha Ngai witũ njarie kũringana na wega waku Ngai. Mwathani ũkaũhe hinya Baba witũ wa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai. Ndahoya favor kumana kũrĩ we Mwathani. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ aku Ngai nĩgetha kiugo gĩkĩ ngwaria gĩtuĩke gĩa gwaka ngoro ciao Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ona ndagũcokeria ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũcokeria ndungata ya Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke haha pulpiti-inĩ yake. Jesu akumio. Nĩ njũĩ ti ũndũ wa kawaida na ti ũndũ mũhũthũ. Athuri a kanitha nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Kwaya, praise and worship na kanitha yothe nĩ ngenete rũcinĩ rũrũ rwega. Mwathani arogocwo. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ngĩrũgama haha no nĩ tondũ nĩ Ngai tu wĩtĩkĩrĩte. Bwana asifiwe.
na Ngai etikira githe ndagitikira maritwa makwa njitagwo nyina wa Njambi wa Kihuna kana Jeni Mwihaki na Jesu nĩ mwathani nĩ akĩte ngoro yakwa wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ njiguĩte gũikara harĩ Ngai njiguĩte gũkuhĩrĩria Ngai ngaigua gũikara tu ndĩ mũtheru nĩgetha nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai mwathani arogocwo nĩ itua nduĩte tu rĩa gũikara wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ kũmenya menyete atĩ harĩ Ngai hatirĩ na hathara mwathani arogocwo atĩ twakindĩria harĩ Ngai witũ nĩ arĩtuonekagĩra Bwana asifiwe ti maũndũ mahũthaga ona ti maũndũ manyorokaga no wakindĩria harĩ we Ngai witũ nĩ ekaga ngoro ya mũndũ wega akahota kũũmĩrĩria irĩma ona mĩkuru ona marĩa moka nĩ tondũ no maingĩ Bwana asifiwe na rĩu nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia mwathani arogocwo thĩinĩ wa Jeremia 7 kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova akĩrwo atĩrĩ thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ mwega mwathani arogocwo nĩ Jeremia watũmĩtwo nĩ mwathani nigetha oke kĩhingo-inĩ kĩa Jehova nĩ ha kĩgongona-inĩ gĩtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩu Bwana asifiwe atũmĩtwo nigetha oke ahunjĩrie andũ a Ngai ũhoro wa kũgarũrũka ũhoro wa kũrũgama wega ũhoro wa gũikara mũndũ acũthĩrĩirie Ngai mwathani arogocwo Ngai akĩra Jeremia Ngai akĩarĩria Jeremia kiugo kĩu na akĩmwĩra ere andũ ake merire mwathani arogocwo mahinda marĩa Ngai ekuga twĩrire andũ a Juda nĩo meragwo merire mehia mao Bwana asifiwe no rĩu kiugo gĩkĩ nĩ Ngai ũhete ahũthĩrĩte nani akanjĩra njũke ndĩmwĩre twĩrire Bwana asifiwe kwĩrira nĩ kuga atĩa mwathani arogocwo nĩ twĩrire maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga nĩ twĩrire maũndũ-inĩ maingĩ marĩa twĩkaga tũtagĩrĩire nĩ tũgarũre ciĩko citũ Bwana asifiwe nĩ tondũ Jehova nĩonete tũtarĩ na ciĩko njega thĩinĩ wa nyũmba yake mwathani arogocwo na kiugo gĩake kĩranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ Jehova mwenyewe nĩwe wĩyoneire mwathani arogocwo koguo kiugo gĩkĩ ndĩraria nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo gĩkĩrĩkanĩro-inĩ na Jehova nĩwe wĩyoneire ciĩko icio Bwana asifiwe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũingĩra nyũmba ya Ngai mwathani arogocwo wĩrĩtwo ũcemage Bwana asifiwe usemage ũkĩingĩra nyũmba ya Ngai mwathani arogocwo no togũcema atĩ ũkaingĩra ũcemete mwathani arogocwo nĩ gũkorwo ũkiuma nyũmba wĩhoeire Bwana asifiwe ũkiuma nyũmba gwaku ũgakorwo wĩtheretie mwathani arogocwo nĩ tondũ ũrĩa njũĩ to mũhaka ona Ngai etĩkĩre ũingĩre mũrango-inĩ ũrĩa mwathani arokumio nikio kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũikare twĩtheretie nigetha ũkĩingĩra nyũmba ya Ngai ũgakorwo wĩtheretie mwathani arogocwo Jehova akĩamũra akĩruta wĩra mĩthenya 6 Bwana asifiwe akĩamũra mũthenya wa 7 na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai amũrire nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa kiumia kĩgima mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhoera Bwana asifiwe nigetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka mwathani arogocwo Jesu akumio andũ a Ngai nĩ aratwĩcukĩra maũndũ matiganĩte mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ nĩ aratwĩcukĩra ũhoro wa Ngai cia mĩhianano Bwana asifiwe ũhoro wa Ngai cia mĩhianano togũthiĩ tokumagara kũrĩa gũthiagwo kwago mwathani arogocwo togũthiĩ kũu tondũ kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa kĩaria ũhoro wa Ngai cia mĩhianano meciria ma andũ marũgaga kũu mwathani arogocwo ũhoro wa rũmena nĩ Ngai cia mĩhianano ũhoro wa njuko nĩ Ngai cia mĩhianano ũhoro wa tharia nĩ Ngai cia mĩhianano ũhoro wa kwaga gũtĩana Bwana asifiwe icio no Ngai cia mĩhianano mwathani arogocwo koguo hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩkwaria ũhoro wa tũtige kũhoya Ngai cia mĩhianano mwathani arogocwo nĩ Ngai icio Ngai cia Baali maheni kwaga kwaria ũhoro wa ma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraregana na maheni mwathani arogocwo kũmenaga mũndũ oguo tũhũ Bwana asifiwe wahota kũrora mũndũ ugeni ũcio ndiendaga kũmuona mwathani arogocwo na mũndũ ũcio ndarĩ kaũndũ agwĩkĩte Ngai akumio kanitha koguo kũu no kũhoya Ngai cia mĩhianano mwathani arogocwo Jehova akoiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ macio mwĩkĩte rĩ mothe mwĩkĩte nyũmba-inĩ yakwa na mũgoka mbere yakwa kuga atĩ mũrĩ agitĩre
ati kuga muri ahonoku mwathani arogocwo nikio kiugo kia Jeremia kiroiga atiriri tugarure mithiire itu nigetha Ngai oke atwike wega ni tondu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati mwarega kugarurira maundu macio mothe mureka ni mekumunuha. Bwana asifiwe. Kunuhwo ni Ngai ni kuga atia? Kunuhwo ni Ngai ni kuga atiriri Ngai ni ekumurekia, Ngai ni egutigana hamwe na inyui, na hindi iria Ngai atigana na mundu mwathani arogocwo, hindi iria Ngai atigana nawe mundu ni guthira thiraga. Bwana asifiwe. Tondu gutigwo ni Ngai ndirona tari kuirigurirwo, Ngai aga kuirigurira. Tariu mugunda waku ungiirigura uirigure mugunda waku gutire kindu gitangiingira. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai witu ko angimurekereria ni tondu wa maundu maya moru mureka, hindi iyo gutire undu utangigukora. Mwathani arogocwo. Ni kuri na maundu maingi makoraga andu, tutikuga ni kuirigurirwo wi muirigurire. Jesu akumio mundu ni akoragwo ni mathina ma ciana, ugakora ni mathina ma kwaga mbia, ringi ukaga thayo. Mwathani arogocwo. No kiugo kia Ngai kiranjira atiriri ati wakorwo wi hamwe na Ngai, utari na ngai icio cia mbari, Ngai nake ni arikoragwo hamwe nawe. Nowe nawe wagaga kwihoka Ngai ukaimagara ati undu uria wothe we urenda gwika tu mano wa kunina mundu. Mwathani arogocwo. Na githĩ tukiwe kwi mundu ungikiaria ndeto ciaku ngoro yaku iname. Bwana asifiwe. Kwi mundu ungiaria undu athondeke statement na ireke. Mwathani arogocwo. Ngoro tu yaku iname. Bwana asifiwe. Reke ndimwire andu wa Ngai ithuĩ tuhonoketio ni Mwathani. Hindi iria wona muru wa ithe wanyu kana mwari wa ithe wanyu ena thina kana ciana ciake cina kasoro, Mwathani arogocwo, woituria maru. Bwana asifiwe. Mwitanire matu-ini. Mwathani arogocwo. Na wamwitanira Ngai no eguka na no ekugera nyumba yaku nake agwike wega. Mwathani arogocwo. Ngwenda tutiranagirire. Bwana asifiwe. Tutiranirire. Hindi ya kuguru gwakwa kumwe kuogo mari na ndi muhonoku ri uthie uthekerere ri kana unjambie kwi mundu wa nduriri ri we niwe wambire kugwa. Bwana asifiwe. We niwe wambite kuhonokokwo. Mwathani arogocwo. Koguo turerwo atiriri tutige guka nyumba ya Ngai twitukanĩtie, tutige guka nyumba ya Ngai twina rumena. Itondu rumena tu no ruingi ni kiugo giki, ni kiugo kiroiga uguo ti nie. Kiugo kia Ngai kiigana ta Ngai. Mwathani arogocwo. Turoka tutitikanĩtie maundu, tugoka na rumena, tugoka na maundu maingi njuku na haranio. Bwana asifiwe. Ona nginya tukagiria mundu urenda kuingira nyumba ya Ngai oke aingire. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kiratwira atiriri tugarurire, na twagarurira ri Ngai ni egutwika wega, nacio nao mena njari ni mekuona mawega maitu mahote guka nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Taru mahinda maya kurari na corona, ona gutwika ni githirite tondu gutikiri corona gikirite thakame ya Jesu. Bwana asifiwe. Andu aingi matirokaga kanitha, ni kuragia na maundu maingi. Ithe mundu ndararema nginya ni kuhoya ni tondu wa roho wa guoya. Guoya ni iherithia. Bwana asifiwe. Koguo hindi yo kurari na corona kurari na maundu maingi, ukona andu matirendana, ukona andu matiraiyukania. Mwathani arogocwo. No riri rekei corona itiga kugiria tuke guku. Mwathani arogocwo. Tondu reke ngwire ni kuri mundu utari woka kuma mweri wena o hindi atwabangite harambe ya mbere, no turahunjagirio handu hangi tukerwo atiriri ati ona muti ni uinainagio, ati muti ukainairio ringi, ukainairio ringi. Githĩ to mahuti uraita ati mahuti maria maritigara iguru ri mau nimo. Koguo ndirenda kumwira atiriri muke nyumba ya Ngai tugakorwo niwe mahuti maya maraitika i, ndugagĩkorwo niwe urehaga gĩthagathago na gĩthĩna nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai arahinyĩrĩria akoiga atiriri ciĩko cianyu mũgarũre, mutige kuhinyĩrĩria ageni. Mwathani arogocwo. Mutige kũraga andũ matarĩ na mahĩtia. Bwana asifiwe. Akoiga atiriri ona atumia ndigwa ri mutigetige kumahinyĩrĩria. Bwana asifiwe. Atumia ndigwa. Mwathani arogocwo. Reke njuke tondu mutumia wa ndigwa. Bwana asifiwe. No ndikuhunjia ndiyendete. Mwathani arogocwo. No reke ndimwire kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiama, ni tondu kiugaga atiriri ati ni ndi Ngai ri ciana cia ngoria iri ni ndeherwo ndi Ngai ni ndiciroraga ati na inyu atumia ndigwa munjathikire. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kiriga ati mutumia wa ndigwa wathikire Ngai. Bwana asifiwe. Wathikira Ngai ni gwika atia? Ni guikara wi muthingu, guikara wi mutheru, guikara ati hindi iria mundu arakuona ni aramenya tu wi mutumia wa ndigwa. Ndathire handu hangi ngiuga ndi mutumia wa ndigwa, ngirwo mutumia wa ndigwa ni wa miaka kuma 65. Bwana asifiwe.
na riu tondu ndikinyetie nie ndainuka ngita kamucemanio ngirigwa atiriri hihi miaka iyo 65 ri nderwo hihi niki kana hihi ni tondu wa ciiko iria andu magikaga kana hihi wa ciiko iria hihi mundu agikaga ngira Ngai witu kuma hindi iyo angikorwo ni 65 na nie ndagitua wa 65 bona asifiwe na nie riu nguikara Ngai witu itekwihia mwathani arogocwo tondu mundu nionaga mundu hindi ria we ndehagia ni wanyonaga etiguo no ngirira mandu amenyire mwathani arogocwo reke itwiririre Ngai reke mutumia wa ndigwa eririre Ngai nigetha ateo ni tondu kiugo giki kiraiga uhoro wa kuhinyiriria atumia ndigwa mutumia wa ndigwa ni ahinyagiririo na maundu maingi thiini wa miturire na thiini wa muci bona asifiwe ndikwaria muno uhoro wa mutumia wa ndigwa tondu ni mwe maundu maria eyonagira githe tiguo no kiugo kia Ngai kiraiga onake ri onake aikare raini-ini cia Ngai mwathani arogocwo mutumia ucio wa ndigwa na reke ndimwire mundu uria wina muthuri mundu uria wothe wina muthuri thiini wa nyumba ya Ngai amutiage muno tondu ona ko mundu ni eragwo ko horo wa gukua ko mundu ni eragwo ati muthuri waku akariuka muthenya muna tari githio muthe ti Sunday werwo ni taruci agakiriuka ona ingiinuka tene ngeharirie mwathani arogocwo manigetha ndimutunge ni maundu maria nie ndiyoneire mwathani arogocwo maundu maritu maundu mangi ona matangiereweka mwathani arogocwo mangi ona ndungimenya ni takuga atia bona asifiwe kuo ngwenda kugonda mundu wina muthuri hama tamatei tondu ni akirathimo na niwe muci wina muthuri ukingiragwo uguo nduingiragwo uguo no na ithue riu nitugituite itua atumia ndigwa tondu tuthia semina ona ithue tugwikira ngobia cigana ona guo ndurikingiragwo atia ora kapusi goka gakaingira onya ngui yoka ikaingira uria woka akaingira ona ithue ni turege nigetha tutie Ngai tutie maguta ma Ngai mwathani arogocwo Jeremia agikirwo ni Ngai athie akere andu a Juda merire na maga kwirira kiugo kia Ngai kiraiga atiriri ati ekumwika uria ekire Shilo bwana asifiwe mwathani arogocwo ngitauka ri Shilo ri ni kundu kuria gwathathayagirio Ngai kundu kuria kwarutagirwo Ngai magongona mwathani arogocwo ngiciria horo wa Shilo ni kundu kwari gutheru kuria Ngai atuite kuri rutagirwo magongona na kuria andu mari muthathayagiria mwathani arogocwo no andu a Isiraeli ni mehirie mekou bwana asifiwe nikio Ngai arakaria kio ekumeheria maime uthini wake ni tondu wa maundu maria mekite mwathani arogocwo ni ngwenda twiririre Ngai ni ngwenda tugie ndugu na Ngai nigetha Ngai witu atuike wa kurugama na ithue mwathani arogocwo tondu Shilo gwiciria ni gwekirwo maundu manene tondu riu ri ngumuraga horo wa kuirigurirwo Ngai witu angikuirigurira nduri undu utangio ona no wage gukua no maundu maria gucemania namo ni maundu me magigi mwathani arogocwo koguo reke tuikare kwa Ngai tondu kwa Ngai nikuo kwega Jehova agikira Jeremia ati andu aya tondu ndimarokagira ngamathaitha na matiranjigua ngameta na matiranjitika mwathani arogocwo uhoro wa gwitwo ni Ngai na kwaga gwitika ri tariu ri ni kuri andu matataukaga hindi ria Ngai yoka mwathani arogocwo na ni nguhoya tondu ni roho mutheru ri ni aracaya ni tondu riri ona Ngai anakumirira we ukaiga ati ndirarotire ona nona no ni Ngai urageria guka ni roho mutheru Ngai arageria guka gukumirira no we nduramenya ni Ngai wikite atia ni Ngai uroka koguo ri Ngai araiga ati okaga tari kuroka rokete tene kana agatuma ndungata ciake no akamuthaitha na akamuhunjiria no mutigana kuigua tutiguaga ona tungikanio maundu ni ndungata cia Ngai tutigua bana asifiwe ithe mutie ndungata ya Ngai ri maguta kindu ingienda maguta ndukanathake na maguta mwathani arogocwo tondu guthaka na maguta ni uguthira bwana asifiwe ndungata ya Ngai ona ingika atia tigana nayo tondu maguta ma Ngai ni mari hinya nyumba ya Ngai ri ikirumi na ikirathimo mwathani arogocwo koguo umenyerere ndugokage nyumba ya Ngai kugaya kirumi mwathani arogocwo ndacemanirie na mutumia ungi ndari kanitha rwaka tugicemania mutumia ungi wa guku gwitu kanitha ndio kana guku na ndagakinjigue ngimuria atiriri ithuĩ tũkũhunjagĩrio rĩrĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai gwitũ kanitha rĩ gũkũhunjagia atĩa akĩnjĩra Ngai tamenya ndingĩririkana bwana asifiwe mũndũ ũcio arĩ kanitha
na arĩ o gũkũ mwathani arogocwo waiga ndũngĩririkana na uma kanitha Bwana asifiwe kuguo ũkaga kanitha wĩharĩirie kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ ũkaga tu wĩharĩirie gũkũ ti kũndũ gwa kũnina stress gũkũ nĩ kũndũ gwa kũhoya na gũthaitha Ngai nĩ tondũ ona wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩothe nĩgetha Ngai witũ atwĩtĩkĩre na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩgetha tũgĩe na ũgitĩri na tũkũrakũre kĩroho mwathani arogocwo rekei tũkũrakũre kĩroho nĩgetha tũmenye ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai mwathani arogocwo nake Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi akiuga atĩrĩrĩ atĩ kaba mũthenya ũmwe wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũkĩra mĩthenya 1000 wĩ nja-inĩ cia Ngai mwathani arogocwo rĩu we wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ atĩ kaba we ũikarĩte gũkũ tu mũthenya ũmwe gũkĩra arĩa mena nja ya Ngai mwathani arogocwo mũtikĩreke tũikare nyũmba ya Ngai tũmwendete na twĩhoke Ngai tondũ thĩinĩ wa Deuteronomy 28 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtehokaga Ngai ũrĩa ũtekaga ũrĩa Ngai agĩrĩire twĩke ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka akerwo atĩrĩrĩ atĩ ũkũnyitwo nĩ irumi cia maũndũ mothe no weka maũndũ macio mothe rĩ ũrĩa Ngai arenda rĩ maũndũ macio mothe nĩ megũcokerera magĩre mwathani arogocwo arathime ciana ciaku arathime mĩgũnda yaku arathime indo ciaku ciothe mwathani arogocwo no rĩrĩ he kaũndũ kamwe njugaga nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ mũno rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtetaũkaga na nĩ ngũhoya Ngai mũno tũgeragie gwĩtaũka nona hĩndĩ ĩrĩa wakuhĩrĩria Ngai mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrenda Ngai tu agũkuhĩrĩrie mũndũ nĩ akoragwo na mbara nyingĩ mũno mwathani arogocwo tondũ rĩrĩ ta ini ũhoro wa nyũngũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩgwakwo rĩ nyũngũ ĩkĩambwo nyũngũ ĩyo rĩ nĩ ĩtharũkaga mwathani arogocwo no ĩtharũkaga kana no ĩtharũke no nyũngũ ĩyo rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩendwo ĩnyoroke kuguo yanyorothwo nyũngũ ĩyo rĩ ĩndĩ cinagwo na mwaki yacinwo na mwaki nĩgetha ĩkarũngara no ithuĩ rĩ tũtirenda gũcinwo mwathani arogocwo tũtirenda kũrũngwo nĩ ũndũ wa njino Bwana asifiwe atĩ waigua no nĩguo ndahanaga tene waigua kaũndũ gaku kario nĩ mũndũ ũgateng'era ũgakĩmũkania mwathani arogocwo no nĩ ndakĩigĩrĩire moko na Ngai witũ akĩndeithia Bwana asifiwe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mwega acukĩtwo atumia ndĩtiguo athuri nĩ aga tondũ matiĩũragĩria mwathani arogocwo atumia rekei twĩtigĩre Ngai tondũ niĩ tene na nĩ tene biũ nĩ moko ndeigĩrĩire tondũ ndiarĩ mwega Bwana asifiwe ndarĩ mũndũ ũngĩhara njukũ mũndũ wa kwĩyũrĩria no kiugo kĩngĩ kĩanjĩria atĩrĩrĩ atĩ ndikae kwĩyũrĩria tondũ weyũrĩria Ngai nĩ egũkũrĩha mwathani arogocwo ndũkeyarĩrĩrie ona waigua maũndũ moru ndũkeyarĩrĩrie angĩkorwo nĩ ũkwenda mũikaranie na Ngai ndũkanae kwĩyarĩrĩria ĩndĩ hoya na ũhoere mũndũ ũcio na wamũhoera ma nĩ ũkũrathimwo mwathani arogocwo koguo ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai tũtige maũndũ macio mothe rĩ Ngai aroiga nĩwe wĩoneire makũhoya ngai cia mĩhianano ũhoro wa atumia ndigwa ũhoro wa kũhinyĩrĩria ageni ũhoro wa kũragana mwathani arogocwo kũraga rĩ to hĩndĩ ĩrĩa ũngĩwabanga ũrage mũndũ mwathani arogocwo no kũraga rĩ mahĩndĩ ĩrĩa woka kana hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ũkĩaria ndeto ciakwa kana cia ciana ciakwa ma nĩ ũnjũragĩte Bwana asifiwe tondũ kaba kũkĩũraga mũndũ na rũhiũ handũ ha ũrage ngoro yake mwathani arogocwo ngwenda kũmũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũtige kũragaga andũ na kũraga mũndũ rĩ nĩ kũmũhinyagĩrĩria atĩ gũtirĩ ũndũ mwega wa mwarĩ wa ithe witũ ũngĩaria mwathani arogocwo atĩ gũtirĩ ũndũ mwega wa mũciĩ wa ng'ania ũngĩario ũngiuga mwega mwathani arogocwo no twahunjĩirio mũthenya ũngĩ twarĩ mathiko ndĩia nĩ ta mĩaka 9 mĩthiru ndungata ya Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ no ũgerie gwĩka wega na no ũgeragie gũikara wega na Ngai no rĩrĩ ona wageria gwĩka ũguo rĩ ndũkwaga o mũndũ takwendete mwathani arogocwo no rĩu mũndũ ũcio rĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ nature yake koguo rĩ ona ũngĩmwĩka atĩ ndangĩka atĩa ona ũngĩmũthĩnjĩra ndangĩkwenda nĩguo tweragwo rekei tũikare kwa Ngai tondũ kũhoya ngai cia mĩhianano kũu ũraigua Ngai aroiga kũhoya Baali nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte koguo rĩ we ngũmũria atĩrĩrĩ na niĩ ndĩyũrie rekei tũikare kwa Ngai rekei tũgarũrũke rekei twĩhoke Ngai na twende Ngai mũno makĩria na hĩndĩ ĩrĩa tũrerirwo atĩrĩrĩ atĩ we
niwe hinguragira ngoma mirango ya gwaku. Mwathani arogocwo. Ngoma ndangioka gutindika murango gwaku. Koguo tiga ikuga maundu ni ngoma. Ngoma ndangioka gutindika murango aingire gwaku. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũhingũragĩra onake Ngai taguo. Ngai onake rĩ ndangĩũka gũtindĩka mũrango gwaku. Angĩkorwo ndũkũhingũra rĩ onake rĩ ndegũgĩka atĩa mũtikuonana nake. Mwathani arogocwo. Rekei tũhingũrĩre Ngai ngoro citũ nĩgetha atuĩke wa gũtwĩka wega. Na niĩ nĩ ngũmũhoya mũrekei tũikare kwa Ngai tondũ kwa Ngai gũtirĩ hathara. Gũkinya kiugo gĩakwa hau Ngai amũrathime. Rekei tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa Isiraeli na twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Kiugo gĩaku nĩ kĩega Baba witũ na nĩ kĩama Mwathani. Ngai witũ Baba witũ tũteithie gũkwĩhoka Mwathani we wiki nĩ tondũ gwaku Ngai witũ nĩ kũrĩ na indo nyingĩ Mwathani. Tũteithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ Ngai nĩ tondũ mĩhang'o ya thĩ ĩno ndĩrĩ hĩndĩ gũthira Mwathani. Kĩrathime mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ona mwana Mwathani no twĩke maũndũ mega Jehova. Wiki o yothe Ngai witũ Mwathani twamĩneana moko-inĩ maku kuma ũmũthĩ Ngai. Ndahoera andũ aku ũgitĩri wa matu-inĩ ũmairĩre Mwathani. Ũrĩa ũngĩkorwo mũrwaru ũmũhonie Baba mũno makĩria no mekĩre hinya Ngai wa Isiraeli. Thank you kĩgongona kĩama Ngai. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Baba. Thengio nani ndahoya ũgitĩre Mwathani. Baba witũ no coe kũnjĩka maũndũ mega Mwathani. Na ndahoya njĩtĩkĩtie Ngai witũ Baba witũ nĩ ũgũtũigua Baba na nĩ ũgũtũririkana Mwathani na nĩ ũgũtũringĩrĩria gũkwenda Baba na nĩ ũgũtũteithia gũgũtĩĩa Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Kunanga yetole wajayagere monokyo wakukavere yanya mugambo wa Yesu ndokomiengoro ayo garoinedayo egonao yangoro inenoliokyo waku ayo garoinedayo egonao yangoro inenoliokyo waku. Thengio mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũrehera kũringana na ũrĩa Ngai ũgũtũmĩte. Kwaya tũhei rwĩmbo nĩgetha tũheane mothe. Rwĩmbo namba igana rĩa 149. Gathaire arĩa Jesũ araika nao mamũgate na magoce mũthama witũ ithuĩ twahithio tũtige ndũrĩrĩ ciothe iria itũire gũkũ thĩ mũtike thakame no sasa siamo nada.
Vietnam. Father, Adena, no aclare. Kakinya bosiorea, azoire igoro, azoire igoro, tue hamuena alekwa, toka gosa, jesa. Jesu toka gosa Jesu. Nitwagucokeria ngatho kigongona kia magitheru ni tondu baba witu wa mbeca icio tuhete mwathani cia gukurutira baba. Twagucokeria ngatho Ngai witu ciamurani na ringi mwathani nigetha ikiruta wira waku baba witu wira waku tuike wa kirathimo mwathani na waria maruta kigongona kia mo marathime mwathani muno makirio mararemirie mihaka yao baba witu no rathime biashara ciao mwathani ona aria matanaruta kigongona kia Ngai utuike wa kumeka wega na kumarathima mwathani na ni wega-ini waku no tugwa murugu Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho amen. Niĩ ngũtongoragia marĩtwa makwa nĩ Edward Kiani wa Kimani na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ twakinyia gĩthomo gitũ mũthia-inĩ na nĩ ngũria wa Thiong'o atũhingĩre na mahoya. Jehova Ngai ritwa riaku rirogoco riroekererwo ni tondu mawago tutigithukania na maundu maingi ni twagoca ritwa riaku mwathani ni undu twari haha kiumia na ni twacoka muthenya wa umuthi amukira ngatho citu Ngai ona kungikorwo kwi maria mamwe maritu muno mathiete mahitukite Jehova Ngai no utuhotithitie kumatoria Jehova Ngai no ukoretwo ri hamwe na ithuĩ hamwe nawe gaturumeka Ngai ni twagucokeria ngatho ni mahinda mega ma rucini maya mamiaraho mwathani tuoka mbere yaku nigetha tukwire ni wega iguru ria kiugo kiria twaigua muthenya wa umuthi ithe witu wa iguru tuteithie na nigetha ro mundu athie akiuragia uhoro wa ithomo riu mwathani ati Jehova Ngai oroiga na tungigukaira ndungituigua tondu waria tutikenetie maundu ona uria turoima njira ya wega waku mwathani ona gatagati-ini gaitu Ngai ukona ni kuri na rumena rwa muro na marwa ithe witu ona gatagati-ini gaitu Ngai andu maratonya thiini wa nyumba yaku theru wakora ati Ngai witu amauti ni kuri ona mena na njuku tuteithie mwathani o mundu rita riake kuiguithania nawe tuteithie mwathani nigetha Jehova Ngai uke utuiguire tha ritwa riaku Ngai rirogoco ritwa riaku rirokumio na mwathani Ngai witu amauti ni turirikanagia ro uria twahunjirio muthenya wa kiumia ona kongikorwo tutinginyita Ngai mwathani tuiguagire tha twaguthaitha ona kiugo kimwe Ngai kiigana tawe turirikanagia kimwe tu twaguthaitha na riu mahinda-ini matuinametie mothio maitu mbere yaku Ngai ni kuri mena mathina mwathani ona ni kuri Ngai matangihota gwitira toguo twetirite
no nĩ twagũcokeria ngatho gatũrũme ka Ngai ma nĩ gũtũiguĩra tha na gũtwenda na gũtũririkana nĩgetha tũhote kũneana ciothe moko-inĩ maku. Ngai ũromaiguĩra tha, ũromaririkana, ũromatungatĩra tondũ mawĩ Ngai. Ririkana arĩa makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ. Jehova Ngai matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, no twagũthaitha gatũrũme ka Ngai ta ũrĩa kiugo gĩgũthiaga rũcinĩ thĩinĩ wa Ezekieli 37 ũhoro wa mahĩndĩ marĩa marĩ momũ na Mwathani ũgĩũka ũkĩmacokanĩrĩria na ũkĩmekĩra mĩhũmũ gatũrũme ka Ngai. Tonya kuona nĩgetha ũthiĩ ũgĩkaga wega, tonya mathibitarĩ-inĩ Mwathani ona mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ menjera Ngai witũ wa matu-inĩ mekuo tondũ nĩ maigĩrĩirwo igenyo marute kuo na ũndũ wa hinya na ũhotani wa rĩĩtwa rĩaku. Na warĩa mekuo tondũ nĩ mekĩte ũru Ngai, Jehova Ngai ũrĩa etĩkĩra kũmagarũra twagũthaitha rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũgĩũka kũmarĩrĩria Ngai witũ wa igũrũ. Na rĩu Mwathani mahinda-inĩ ma mega na ma goro nĩ gwakinya hĩndĩ ya gũtigana, ũreke tũtigane mĩĩrĩ no nacio ngoro citũ gatũrũme ka Ngai ikorwo ciohanĩtio nĩ wendo waku. Na tuoka ha mũthenya wa kiumia no tũgatĩĩa na tũgoce rĩĩtwa rĩaku. Kĩamũkĩre ngatho citũ Ngai. Thank you nĩ mũtongoria witũ, ona nĩ thengio Jehova Ngai ithe witũ amatu nĩ mũhunjia witũ, ona nĩ thengio nĩ arĩa othe mathomire mathomo mũthenya wa ũmũthĩ ona notice cikĩheanwo nĩ hinya wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkinyithirie magũrũ make gĩikaro gĩkĩ. Ngai kiumia gĩkĩ twahoya kĩrathimo gĩaku na ndũkareke tuumwo thutha nĩ kĩeha Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na gũtũririkana Ngai wotatĩagĩra mũndũ maũthĩ Baba, ũka nĩgetha ũtũrathime na ũtũiguĩre tha, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu itheru rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũgeni rwĩmbo rwa kuuma. Ũndongoria Mwathani Jesũ ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwenda rĩndongorie, norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩhokia akaningia o wega, nonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire.